ati Ngai agwikire kiama giaku ona kwageria gubingwo kiama no kirugamite. Praise the name of the Lord. Ngai arugamie kihiko giaku ona gukiaragio maundu maria mangi igaikaraga o irugamite ati kihiko giaku kirugamitio ni Ngai. Mawira ma moko maku ona kwagia maheni mariku na kana mariku andu magokaga magakora no urugamitio ni Ngai. Ngai agwikire kiama na gutire hinya kana uhoti wa thi ugugitoria. O uria wothe mundu agikorwo no uhoti wa gwika, you don't care because you are plugged to the power of resurrection. Praise the Lord. Ati gutire mundu ungirugamia, gutire mundu ungiteithia kirathimo giaku bow, so to speak. Ati kirathimo giaku kiuma giaku ugakoraga ati giekirwo mundu ungi uma wone wira ni yo qualifyite hau no magacoka magekira family yao kana murata wao kana urio hakanire. Mahinda mau ni mokaga no wona twehoka Ngai, Ngai ni egutuhotanira. Praise the Lord. Tukihoya ihoya riri tukuri premise tukuri ruta thiini wa hinya wa kuriuka. Riria Jesu ariukire kuri andu maheirwo mbia mathie makahenanie ndariukite na makirwo omutikamake kana ni mukurio ciuria ithui tuko karibu na power tutaweza kuinfluence the power na andu acio megitiiniri matirundu mekumwika. Ndukihoere wire Mwathani hinya ucio watumire Jesu amenyeke ni muriuku. Hinya ucio niguo turanyitania na mawira maitu ati ona ngoro kwi mbia ingiheanirwo kuri andu mangituthiira kuri andu mena uhoti wa gutuhiuria. Mwathani kiama giaku ri no kio gikurugama, biashara cia andu aku no cikurugama ritwa-ini ria Jesu.